Makiaria hindi ya kuhura njeki na kuhumba thumbi andu ethĩ aria marathomaga kothi cia moko kabete, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mokireire aruna ao aria mari thirikari-inĩ nĩ gũtuhuka mĩario ya kũgayania mũingĩ mbere ya president hatarĩ ikinya maratacũkĩrio. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa, ateti aria mari mwena wa thirikari morotetwo nĩ gũkorwo makĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ iria itarahinga na irumi na njino iria ikoretwo igĩcokanĩrio mũingĩ-inĩ. Ukianza kulenga jamii moja vile ulifanya 2007-2008 ukaumiza jamii ya huu mlima, sisi tunakwambia Ruto, hatutakubali upeleke Kenya hiyo barabara tena. We will not accept that. Na nataka kuambia wewe rais, ukiangalia katika IEBC portal utaona tulikupea 600,000 kura kutoka Kiambu, na ukipewa hizo kura wewe haukuwa Kamau, wewe haukuwa Njoroge, siku hiyo hatukuwa wakabila, saa hizi ndio unaita sisi wakabila. Natishiwa, tunaambiwa hii hema itakuja iangushwe, viti zitatupwa, na mimi najiuliza ni nani huyu anapinga maendeleo? Andũ acio othe barista nĩ ndamagũrĩra hema 4 na ndama register me gurubu 4 na ciaheo marũa ma thirikari, ndamagũrĩra hema ya andũ 100 na ite cia andũ 100. Kũringana nao morĩtie thirikari kũrũgamia thabarĩ ciao na mĩcemanio ya mũingĩ na gũcoka wabici kũruta wĩra nĩguo magũithĩria Kenya thogora wa mũtũrĩre na mamũrĩke maũndũ marĩa maraturia Kenya. Andũ ethĩ makĩria ma 500 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete nĩ mateithĩkĩte na gũthomithio kothi ngũrani cia moko, kũhũrwo njeki kĩbiacara, na arĩa maratwarithia na mbere tabarĩra ĩno makĩenda thirikari ĩtige gũitanga mbeca cia mũingĩ ĩndĩ ĩkĩrĩre tabarĩra iria ikũguna mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.